Studio no ya nyimbo irehete gikeno kinene kuri mbeũ njithi kuma kaunti ya Embu thutha wa thirikari ya kaunti ya kumihingura na itanya ria gukuria gicunje kinene kia mbeũ njithi aria mari na iheo cia kuina kuma gicigo giki. Ofitha munene wa mbeũ njithi kuma Embu Samuel Wachira augite studio no iria ithondeketwo na indo cia kĩrĩu cia kurekod nyimbo ni igukorwo igihe mbeũ njithi aingi wira kuona ati ni kurabatara andu wa kurora studio yo o hamwe na ini matiganite. Ayuthi engi muno ni makoretwo makiura mana ena iveo maina cio mangavota gwitethia na matethie bururi ta kundu kuria kwingi uria mona gukithie Embu ugakora ni maurite no ru ni varoneka ni vagia hope tondu gitumi ithera kuthie kunywa njovi magaukaga mundu ageka tu maundu turia turekwa ni andu aria engi agaca kwiguna na agune andu wao na agune bururi wa Embu. Aini aria marekinyitie hindi ya kurugurio gwa studio yo maraugire ati mena gikeno kinene kuona ati riu ni marihota kurekod nyimbo ciao mataguthi thabari nda nginyagia Nairobi. Ni macokeirie thirikari ya kaunti ngatho ni undu wa studio kuona ati riu aria matianirie wini ni undu wa kwaga mbeca cia kuigana ni makuhota kuruguria iheo ciao. I hope it to bring together as youths wa Embu County na itatufanya at least tufikie our aims and dreams because I know there's room for that. Studio no imwe ya mitaratara iria thirikari ya kaunti ya Embu irabanga gukinyaniria niguo matithiririe hari gukuria iheo itiganite cia mbeũ njithi. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.